ative na omasia daga jesu nekere ile dasia otari kai enone Theophilus TV Murata Wagai. Amen, amen. Mother Nirogo Shomono, and the technical team on the cloud, na Nimeka Mahitia, Nego test, Machine Diamara test, Matacomina to Kipo Gonaini, no Kirin Nodo Kirinadina, Maud Mother Neme. Nimego Yukavega, Mother Nirogo Show, Nanoto Vogi Vivega, or what you do in Adina, Nicole Ado Marion the Glau, Nakonomu Yuada, Namado more than Nome was stabilized, Todogay Tonimu Hokeku, Ogodoaku, Goroka Nauro Nizayo, no, I get a little leather. Walia toge stabilize kuhujia kiugo kia gai maudu inyo moode utari ya dogo togia unoko kutu dimadhi na makia gaga at least kule ya wigu ito togelie na kekai toka mutigira kule ya wigu wake toko ipati ito tamudu kana tadu toni tuheto hakirisi ya weshiri ya tuheto moko makulu tawira na maudu masi yo moode nema nyita na gira kwa wega marimoru marimega makare hekira adhimo Divushi ya neme kulirika nete, netu igirete kana netuwa bile hili maho ya maho wa ini na kolo neme kulirika naga matika kesho kera ligi mwadhani ya rogo shu tuma uhoro ini wa mudo ugo ito Elijah akiali ya nadu gata yake akimuira vio karole kuli ya jakana kuli yodo kuhana kolo Elijah dali na wasi wasi na ihoya liri Dageti dagagitumana. No ihoya ya mudu wa gai. Goroine ya kena dhini ya nehariyo duwa iguwa ga. Akaiwa nikuwe dodosyo dira ahoya ohige. Nikuwe dodosyo dira ahoya okinyanire. Na nikuwe dodosyo dira ahoya ogashire. Todo mudu la kuhoya ni mudu kwendete. Mudu mwala idaga inake. Ni mudu utari udhu na kigo kia gai. Nalea moka ga mehithete udha makino wa gai matithia ga haraihu no mamenye kaga alio na leithe wito. Kiwoke ya kagitu ila gathile dhili wifukuli ya adha maki. Atendukate wa Elijah ekiro yume litare ya bere ekiuma. Elijah aturumithetie maru agaturumithia motuethi akawikira gatagate ineka amagoro. Neithaithana woko neguthaithana. Ni mahoya madheri hatari yodogi. No kihoki ya gai ni gai na hariru dhele donyite totorolete kuigira dhino ifu kulea Danieli inyanya. Ato mire dugata ya kerea bere akimuira gotri yodoko hana. Dati githeiri ya kuhoya. Akimutu mare ya kere agishoka akimuira gotri yodoko hana. Na gotri yodoko tali mwadhani ya rogo shomono. Lea gata tuwa kemotoma. Akemwiro nari ule muadhi wako wale. Dirona takoreodo kuhana. Dirona takoreodo gotari. Liwa nore ya kanu. Ngaragu no nyige. Madhena no maige. No. Elijah na haa neho gwadaka onyita muno. Dadhezo kire. Nadageira na ihenya. Oginyalire ya matomake. Maigu idari 40 itahana tere ya eko igwita ya hale ya bere mwadhani ya rogo shua litare ya mugu waja gaya kirekia wera ulea bereidi ya koruta netodo wa Elijah mwadhani ya rogo shua akionani ya science tole gai wona nidhie nidare ekia na nidaigua ihoya lia mudo wakwa. Nidari kia
ni dani na ngaragu science ya kamatuga ka kanyamuga ka mundu uyu ni thie tondu ni tukumenya ni gaturi ni getha iraija matumake maigwe ri ndumiriri itahana iria ekuigwite litare ya mbere litare ya keri litare ya gatatu ndukona tari time yaku urateyanga riria wi mahoyaini no ihinda ni ikinyu mwathani arogocwo uigwe mugambo uria wi waku na uigwe mugambo uria urenda kuigwa wa Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno na warikia kuigwa mugambo uyu kuri na maundu manene muno muno megwikika uturo-ini waku kiria tureka ni turaturia maru rita ria mbere na ria keri tukorirwo ona tukarigwo ni atia tukuhoyagira ona ni atia tukugaga tugate fahamu mwathani arogocwo na mahoya-ini ni tubatiĩ gũkoragwo tũgĩ concentrate na ũrĩa tũrahoya na nĩ ũrĩthikagĩrĩria mũno mahoya maingĩ ma marĩa tũhoyaga nĩ ũkwĩruta ũndũ thĩinĩ wamo gatagatĩ-inĩ ka mahoya maya Elijah ahoyaga timo ahoire akĩambĩrĩria kuoha bũrũri na akĩra bũrũri nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai marĩ tofauti kĩoho nĩ gĩathira kĩa bũrũri na no nginya kĩohorwo nĩ mũndũ wa Ngai itũũra rĩrĩo rĩ nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa itũũra rĩkarathimwo nĩ Ngai tondũ ũthingu wa mũndũ ũmwe tu wa Ngai nĩ wambararagia itũũra na nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ wambĩrĩria gwĩka ũndũ thĩinĩ wa itũũra rĩu ũgakoraga maũndũ mothe nĩ mahingũka thĩinĩ wa itũũra rĩu no ũthiĩ ũkore nĩwe rekehũthĩre kiugo gĩkĩ nĩwe wambĩrĩria gwaka nyũmba ya mahiga gũtũrĩte nyũmba cia ndoro cia mabati wehokerwo nĩ Ngai gũthiĩ kwambĩrĩria gwaka nyũmba cia mahiga itũũra rĩu rĩtonekaga ta rĩngĩkũra thutha ũcio tondũ wĩ mũndũ mũthingu na wĩ mũndũ wa Ngai ũgakora ciara raini na ciũkaga ciĩ njega gũkĩra ciaku na ndũkanaigue ũiru mwathani arogocwo mũndũ ũgwĩtwo Elijah ndatigithirie kũhoya na ndoimire maru-inĩ o nginya rĩrĩa aiguire mũgambo nĩ wacenjia ndungata yake rĩa mũico rita rĩa mũgwanja Ngai arĩkia wĩra wake tondũ namba mũgwanja nĩ namba ya Ngai no namba cia Ngai nĩ ndĩkũhe mĩthemba ya namba cia Ngai ithatũ mũgendi wa kana mwathani arogocwo rita rĩa mũgwanja agĩũka akĩra Elijah mwathi wakwa harĩ kanyamũ kanini ndona he gatu kanini mũno gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ ngundi ya guoko kwa mũndũ nĩguo mandĩko moigaga rĩrĩa Elijah aiguire mũgambo nĩ wacenjia na igũrũ rĩrĩa riuma bluu nĩ rĩagĩa na kagire kanini mũno kaigana gathimũ gaka reke tuge kaigana gathimũ gaka no mandĩko moigaga ũhoro wa ngundi ya guoko kwa mũndũ ndenda wonere kanyamũ kanini gakĩoneka kũrĩa igũrũ mũno mũrũ wa ithe witũ nabii agĩũkĩra akĩhurahura mwathani arogocwo na rĩrĩa okĩrire akĩhurahura akĩmenya igũrũ nĩrĩmwamũkĩrĩte na igũrũ nĩrĩiguĩte mahoya make na Ngai nĩoima ciugo cia mũndũ ũyũ gwĩtwo Elijah thutha mwathani arogocwo tatiga nganja no ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoera na ndĩrarĩria athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tatiga nganja no ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgwetera Ngai ũmũthĩ na nĩwamũgweteire ira na nĩwamũgweteire ira rĩu rĩngĩ tiga nganja no ũndũ ũcio nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka igũrũ rĩa ũtũũro waku nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta igũrũ rĩa mũikarĩre waku mwathani arogocwo maũndũ maya ũrageria gwĩtigithũkania namo makarema Ngai witũ nĩegũgũtigithũkania namo nĩaiguĩte mahoya maku maũndũ maya ũrahoera ũkona ta matangĩhinga ũkona me maritũ mũno ona ũkĩmagweta ũramagweta ta kĩrĩma kĩnene mũno nĩ kũrĩ na wĩra mũrutĩku noguo nĩguo roho wa Ngai arandeithia ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũrutĩku no rutĩkĩte nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwaku na kuonekana gwaku tatiga kuoyaga
uhoro wa kuingira online ohoine kana gukoragwo imahoine mahoine tari ndo wa kawaida ti ndo wa kawaida wehoka kusio tu wa gukindiria ri na gweterera kuigwa mugambo wa ngai ri ni kuri no ndo ngai areka muturireine waku mboko maya maku ri ngai ekundeithagia uhoro wa moko uria mojagio ni saitani moko maya ni mojagio ni saitani na ni gugutariria uhoro ucio na ni ukunyita moko mojagio ni saitani atia moko maya ni marutaga wira muritu muno magacaria thimu ino na ikoneka no thimu ino wamenyitana guoko gwaku ndingiikara guoko-ini gwaku tondu moko maku ni mojie ni ndaimono no nduramenya na nduratauko ugakoraga thimu ni yahurio guoko-ini guku tondu kwina wonje wa kwaga kuiga indo ugakora thimu iyo ni yagwa ni yaharagana na ni ya ngiri ithano kana ni ya ngiri ikumi kana ni ya ngiri igiri na no mbeca riu ningi ukuboco gucoka nduka kugura ingi no nduramataukwo atiriri moko maku nimo monjetio ni saitani mwathani arogocwo moko ma Elijah matiari monju ambararirie Isiraeli amaruma ni marumikire ambararirie Isiraeli amarathima ni marathimikire mwathani arogocwo ona matiagiire thina moko maya kuhuthika gukira kwihura maru na kuga riu ni uguo angikorwo ni kuoneka gatu kanini kaigana guoko kwa mundu ni njiganiire undu-ini ucio mwathani arogocwo muno moko maya maitu ni turama doubt ni ura doubt moko macio maku ona ka doubt muthingi uria wenjete thiini wa gwaku mucii tote kurika tondu wina nganja na moko maku ndukareke saitani aikie roho wa nganja thiini wa wira wothe wambiriirie ndukareke mwako wothe wambiriirie ndukareke saitani aikie roho wa nganja thiini waguo tondu ni moko maku na saitani akagutaria moko maku wakinyia nyumba rento ugahurwo na roho wa ugota na roho wa kunyarara andu aingi mahuragwo na roho wa kunyarara du nyumba ino ndimiakanitie atia wiru kabaita ngiambiriirie asa saitani ni arojia moko ma andu a ngai tondu ni amenyete rurimi ni ruramugiriria mwathani arogocwo na agaikia roho wa ugota thiini wa moko-ini maya agaikia roho wa kuhurunja thiini wa moko-ini maya no muthenya wa umuthi ni ngwenda umenye moko maku ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nduri ho guthukangagia indo Bwana sifiwe sana nduri ho guitangaga irio ngai ekuministagira uhoro wa andu aria maitangaga irio no uhoro ucio ni uneneheire muno na ni muritu muno na ningithanirio uhoro ucio na andu itekugweta ndirwo ni wona andu aya maruga ngima na maruga thukuma wega na maruga nyama ciuma njega muno no ciothe macikia rũĩ-inĩ matinaciria tondũ moko mao matirahota gũkinyia irio tũnua-inĩ twao tondũ wa kwagarara watho wa Ngai ndamaka ndũria Ngai ũndute ũthomithie na irio kayũngĩthomithia na irio cia kũrĩa kayũngĩthomithia nginya na maĩ ma kũnyua na hĩndĩ ndĩrĩ o kĩroto-inĩ nĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno na ũhoro tũrĩaria na njĩra ya wariĩ ariũ na rĩithe witũ tondũ Ngai ekũministagĩra ũhoro wa moko maya ũrĩa mararuta wĩra mũritũ wa kũruga irio cigacoka igaitwo ciwĩnji-inĩ cigacoka igaitwo maĩ-inĩ cigacoka ikorĩra ndũrarĩa mwathani arogocwo na ndiũĩ kana nĩ twataũkwo ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na rĩithe witũ na tũmenye nĩ ihinda ritũ kwarahũka athaithi ngai nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mwere na ũhoro wa mũtu he mwere he mũtu wa heho na he mũtu wĩho wĩtagwo mũgĩmbĩ ĩ mwĩrĩ na mũhĩa ĩ kana nĩ mamwe mothe ta ndeithia ihau mũhĩa mwere mũgĩmbĩ na mũtu wa heho
nigushiragia riria njukirire ri ndiyo niki gitumire ndikore ndikore mugundaini ngiciria uhoro wa miere na migembe na muhia kindu ta kiu mituyo ne athirire no ikuo ona matura maria magethagwo indo icio ri gutigethagwo miingi leo ona nikuhothire mituyo gibe korwe ki machina tondu Kenya metete indo cia China muno watiga ni muri mugwiciria nikungire no gibe wa China nikungire na mwere wa China na nikungire na mutu wa heho wa China gaya jira ni tondu wa moko maya kugutario ni daimono na kuyuo mai haho nyite muno na kuyuo maiyo ni saitani tukaga gwita uko na tukaga kuimenya tiri uyo ni mwathure twaikia tiri witu moko moko maitu tirine tiri ugathaha ari na rile witu ngai witu ni atuiguirire tha tondu ndu iria cicitu ciraitika ciimethaini tutarite mwanake arathoma na thina mwingi muno nyina akendia mburi akendia ng'ombe akendia gacunjĩ ka mũgũnda mwanake agathoma na agekĩra ndigiri mũtwe na akona wĩra mweri wa mbere mweri wa gatatũ agakĩgio agakĩgio akaingĩrana na kamene akaingĩrana na wanjikũ akaingĩrana na ruse akaingĩrana nao makamuoha meciria tĩri wa mũciari ũyũ wĩna ũrĩa mũciari ũyũ arutĩte ũgĩthi kũigĩrĩrwo metha-inĩ irio igaitĩka ũhoro ũcio ũgathaha na ũhoro ũcio ũkariganĩra na nĩ kũrarigĩrĩria nginya ikuũ ciĩna ruo mũno mwathani arogocwo no moko ma andũ a ngai nĩ megũtigĩrĩra wĩra ũrĩa mambĩrĩirie nĩ marĩkia ingĩhoera moko manyu gũtigĩrĩra wĩra ũrĩa wambĩrĩria na moko maku nĩ warĩkĩrĩra wega na ti kũrĩkĩrĩra tu nginya kũgĩa na uumithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũgũnda-inĩ ũyũ ũhandĩte wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus gĩtikũhunithia moko maku gĩtikũhunithia na irio ciaku cikũigĩrĩrwo metha-inĩ ciitĩte Saitani akĩendaga na tekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu moko ma andũ a ngai arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwainĩ ciringi ũrutĩte woni ũheanĩte macio moko nĩ kũhanda ũhandĩte na nĩ matherie nĩ thakame ya Jesu Kristo na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo matikũhunithia rĩngĩ na matikwambĩrĩria mĩako ĩtararĩka matikwambĩrĩria nyũmba cirakinya rento igakwama ona wĩ ũkinyĩti nyũmba rento thiĩ wambĩrĩrie gwaka tondũ moko maku nĩ marathime mwathani arogocwo moko maku nĩ matherie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũndũ ũgwĩtwo Elija rĩrĩa aiguire nĩ honeka kanyamũ kanini gakũnja kanini gakundi kanini gatu kanini kaigana ngundi ya guoko kwa mũndũ akĩarahũka mũgambo ũcio waigua ndũkaũhũthie na ndũkae kũũira kana kũũnyarara kwĩna ũndũ ngai areka igũrũ rĩa moko-inĩ macio maku nĩ kũrĩ andũ haha marĩ ete na magathurwo na makaamũrwo nĩ ngai na moko mao makehokerwo mathibitarĩ manene mũno atĩ waigĩrĩra mũrwaru moko akahona na andũ angĩ sayensi cia kũmenya no mahoyanĩre na andũ mahone nĩ waigua rĩrĩa warĩ ũyũ nĩ mũtwe ũkaigĩrĩra moko maku mũtwe nĩ ndaregana na ruo rũrũ mwathe ũkaigua mũtwe ũcio nĩ wahora menya moko maku nĩ matherie na nĩ maamũre ũguo no ũgĩthiĩ kũigĩra mũndũ ũngĩ-rĩ no ahoerwo na no ũmũhoere na ahone moko maku nĩ marathime na moko maya-rĩ nĩ meharĩrĩrie kũrutĩra ngai wĩra moko maya-rĩ nĩ mahandĩte mũgũnda na mũgũnda ũyũ mahandĩte na kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahandĩte-rĩ ngai wa Elijah githĩ maandĩko matituĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa James atĩ Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ
tajira mudo gwitwo Jakubu akiringithania na mudo gwitwo Elijah na akaruta wira akoiga ri mudo ta ithwe angikorwo Elijah ri mudo ta ithwe to ibuku ria James riroiga ri ni ithwe twi ho mahindaini maya moko maya mothe mwathani manyitireire wira uyu na manyitireire kigongona giki na mahandite tirini uyu leke okorwo wi tiri munoru moko-ini mao thiini wa ritwa ria Jesu na kaundu gaka marona sciences marona ciaga kunja kaigana guoko kwa mundu ni mokire mambiririe guthathaia Ngai na muige Ngai ni Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka ng'aragu ni guthira ũtũũro-inĩ waku ng'aragu yagĩire ni tondũ wa Elijah ng'aragu yathirire ni tondũ wa Elijah ng'aragu ĩguthira ni tondũ wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ marĩa mangĩ mothe megũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩ kũrĩ na thiri igũrũ rĩa kwĩgarũra na gũturia maru maandĩko macio mekuo maingĩ mũno ũhoro wa gũturĩria Ngai witũ maru na ũndũ ũcio gekĩka thĩinĩ waku Ngai nĩ ekũgarũra muonere wa maũndũ ona mũiguĩre wa maũndũ Mwathani arogocwo mũno na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli kamũrainĩ ga kanana I mean in chapter 8 verse 18 nĩtũrathomete verse 17 na verse 18 nĩho ndĩrenda tũthome na ngwĩciria nĩ ũkũnyitithania maũndũ maya mothe na nĩ ũgũtaũkwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tareke tũcoke 17 nĩgetha ũnyite tondũ ũcio agĩgĩthengerera harĩ niĩ o hau ndarũngi na rĩrĩa okire ngĩtuĩka nda nĩ guoya guoya ũyũ ũkoragwo na andũ arĩa Ngai athurĩte na akaamũra guoya ũyũ ũkoragwo na andũ arĩa ateithie mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai na ti guoya wa kuga atĩrĩrĩ atĩ hihi atĩ maũndũ macio tũrahoera mati aca nĩ guoya wa kũmaka guoya wa gweterera nĩgetha gĩkeno kĩingĩhe na kĩambarare mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai ekũhotana Mwathani arogocwo mũno na rĩrĩa okire ngĩtuĩka nda nĩ guoya ngĩgwa ngĩturumithia ũthiũ thĩ ndĩrenda haha wambe ũnyite ũhoro wa gũturumithia ũthiũ thĩ na ndũngĩturumithia ũthiũ thĩ ũtakomete flati ũgĩthaitha Ngai kana ũtaturĩtie maru ũgĩthaitha Ngai Bwana asifiwe sana nowe akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ wee mũrũ wa mũndũ ta thikĩrĩria ũhoro ũmenye maũndũ ma kĩoneki kĩu-rĩ makoniĩ ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya nĩ ithirĩro rĩa mahinda maya na ithirĩro rĩa mahinda maya-rĩ andũ aingĩ arĩa monũhĩirwo mĩgĩmbĩ ya ũgĩmbĩ wao mwere wao mũhĩa wao nĩ akristiano nĩ athaithi Ngai andũ aingĩ arĩa maratahwo na andũ aingĩ arĩa maragithio thayũ nĩ mathirĩ na mabengi na macairoko na maũndũ marĩa mangĩ nĩ athaithi Ngai tondũ caitani arenda atigĩrĩre nĩ wahuna moko maku no mũthenya wa mũthĩ ndĩrakwĩra moko maku nĩ marathime na tathikĩrĩria kamũrainĩ ka 18 na rĩrĩa anjaragĩria ngĩgwatwo nĩ toro mũnene ngĩkoma ndurumithĩtie ũthiũ thĩ nowe agĩcoka akĩhutia akĩnjũkĩria na igũrũ Mwathani arogocwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrega rĩa kwĩyaga rĩa kwĩnyerara twĩnyihĩrie Ngai Mwathani arogocwo nĩgetha kĩ moko maitũ marathimwo meciria maitũ marathimwo na tũgĩe na ũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime mũno mũndũ ũgwĩtwo Elijah aturumithia ũthiũ wake thĩ one mũnabii wa Ngai nĩ kũnyiha na kwĩrega ũmũthĩ ũyũ anabii a mahinda maya twendaga gũtĩo nĩ andũ twendaga kũgeithio nĩ andũ magomano-inĩ ma njĩra twendaga kũmenyeka na gũtĩo mũno na kũinamĩrĩrwo mũno ũguo-rĩ ona thuti iria twĩkagĩra-rĩ ona tagacati gakanjikĩrĩte-rĩ gekaigana geka 50-rĩ ndingĩtĩkĩra gũturumithia ũthiũ wakwa thĩ kamabutu karĩa ndĩnako na geka 8-rĩ kana geka igana-rĩ ndingĩtĩkĩra gũturia maru nako gatikagĩe gĩko tondũ nĩ goro kũhũrithia Mwathani arogocwo ũguo nĩ kũrĩ roho wĩ thĩinĩ witũ ndĩrenda ũthenge thĩinĩ waku
notheke thini wakwa roho wa mwitio nigetha roho mutheri wa ngai etikire gutorana hamwe na ithi korwo nitukinyiti urefu ino ya Danieli watutingikigeithagia andu nigutorika ari na rithe witu ngai witu ni atuteithie tugie na utauku wa kigo kia ngai tweherie maundu maria mangigiria ngai witu agocwo thini witu tweherie urimuria ngai witu ungituma twage kwambararia ngai uyu wa Isiraeli tweherie mwitio uria ungituma twage kwirathimirwo kiugo-ini giki kia ngai tondu mwitio naguo ni ugutuma andu a ngai mage kwambarario na ni ugutuma andu a ngai mage kuririkanwo tondu ngai witu ti mwitii na ngai witu ni athuire kwenyurirwo ngoro endaga kanengerwo yothe inyima o uguo mwathani arogocwo muno uguo ri moko maku itikia ni matheru maguru maku itikia ni matheru na hari uguturumithio thio waku thi uri ukwira ngai ni ekuigua uri uguthaitha ngai ni ekuigua mundu ugwitwo Danieli arorete ni tondu wa kunyiha gwake na kwirega gwake hau ni hondi arorete gutaurirwo kiroto ne gutaurirwo na njira huthu muno no hari we yuma njira nditu muno mwathani arogocwo bwana sifiwe sana turaga gutaurirwo iroto turaga kumenyithia uria ngai aroiga turaga kuigua mugambo wa ngai tondu na turenda tuhoe tuikarire iti cia muthiururuko twi comfort zone ini no ngai witu ndahana uguo bwana sifiwe sana ngai toro tuteithia ari na ari ithe witu tume our comfort zone nigetha twirathimirwo ni awa na ni muguthire foi kuraihu witikio-ini kiugo-ini kia ngai na ni mugukorwo muri andu grounded wega uthamaki-ini wa ngai na mukorwo na indo nyingi cia gutungata uthamaki uyu na inyue ti inyue aria meragwo ati ni uhuthu mukorano na uthamaki wa ngai ni tondu wa indo cia thi inyue mugukorwo mutarithwo kirathi-ini kia Iburahimu tondu na Iburahimu ari mutongu muno mwathani arogocwo ngai toro tuteithia thutha wa gukoma thi kwa Danieli thutha wa gutuika nda kwa Danieli thutha wa kwinyihia kwa Danieli muraika agitikira kumutaurira kiroto bwana sifiwe sana kiroto giakuraga gutaurirwo niki kioneki giaku kiraga gukinyanira niki wira waku urathata niki tondu moko maku ni manyitanirie bwana sifiwe sana moko maku niurenda urwirirwo mbara ni ngai niurenda uhotanirwo ni ngai no guoko guku ni kunyitite rohiu guku kuge ni kunyitite itimu guku kuge ni kunyitite kibindo na ni mbara wathi na kibara ni wona kibindo giki cige thi moko mako matari kindu ngai arabatara moko matheri bwana sifiwe sana nigetha ngai ni atiriri mundu uyu eitaini ria witikio no ndari na itimu ria mwitio ndarĩ na nguo cia imagera ta iria ciahumbĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saulo na iria ciahumbagwo nĩ Mũfilisti ũyũ ũkũragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũragagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi wetagwo Goliath indo icio ciothe-rĩ ta rekei tũcige thĩ ngai one nĩ twanyiha nĩ twaturumithia ũthiũ witũ thĩ nĩ twaturĩria ngai ũyũ maru ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwaga kũnyiha gwitũ kwĩyambararia gwitũ nĩ kũratũma ona indo iria cierekeirio moko-inĩ maitũ ithahe na ithate mwathani arogocwo moko maitũ magaikara ta mahunithagia na ithuĩ tũrĩ akuire mũtharaba-inĩ moko maitũ ti makũhunithia ngai tũiguĩrĩre tha na ngai ũiguĩrĩre ndungata ici tha no mahe thayũ na gĩkeno no mahe ũtaũku na tondũ ndungata ici nĩ irĩmĩte mũgũnda ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Theophilus Church mũthamaki na tondũ nĩ mahutĩtie tĩri na moko mao tondũ nĩ mahandĩte indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko maya manyiha mwĩrĩ ũyũ wanyiha na werega ũthiĩ ũturumithie mathiĩ maturumithie tũthiĩ tũkorwo tũturumithĩtie mothiũ maitũ thĩ mũthamaki wa thamaki wĩo thamakaga nĩ ũgũtwerũhĩria ũtungata na nĩ ũgũtũhe hinya mwerũ na kĩrĩa gitũ kĩũrĩte nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maitũ we wĩtagwo ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka thutha wa Danieli kũnyiha thutha wa gũturumithia ũthiũ wake thĩ igũrũ rĩkĩmũtaũrĩra ũrĩa kĩoneki gĩtariĩ
nore akiroto kihana akigie na ugi wa ihinda riri agitaukwo ni athamaki ariku mararwa nake agitaukwo ni roho riku uri thini wa muhuro wa riwa na agitaukwo ni ihinda ria mahinda maria turi tutari tutari na guoya ni turamenya Danieli ni agutuma tutaukwo ni ihinda riria turi tutari no hinga ni turamenya kwenyihia gwake ni gutukinyireira muthenya wa umuthi kugerera kunyiha gwake na guturumithio thio wake thi ni gugutuma onanie na ndore turi na uhaha tutaukwo ni ithiriro ria mahinda uria ritarie tondu ni kiugo giaku Ngai na ni ndungata na ngombe ya wira waku na ithuĩ twenyihia kwenyihia kuria tukwenyihia kuria andu mariuka thutha witu na ni maritaukwo ni Ngai uria twaragia uhoro wake wega waku Ngai rekio tuigane Mwathani moko maya leke matige kuhurunja uthamaki waku leke matige kuhurunja leke matige kuharagania leke moko maya macokanirie na moko maya Ngai kigongona kia matuini twama bararia tumaroretie na kuriwe ndukone tuhiu turia tunyitite ndukone giko kiria kina moko maya ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo utorania ni waku Ngai wa iguru uhotani ni waku Ngai wa matuini rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wega waku rekio tũigane amen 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 Mwathani arogocwo mandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũnene ga 18 na rĩrĩa anjaragĩria ngĩgwatwo nĩ toro mũnene ngĩkoma ndurumithĩtie ũthiũthi nowe agĩcoka akĩhutia akĩnjũkĩria na igũrũ Mwathani arogocwo na tondũ nĩ amũkĩria rĩ talakia ito igwe adwa Ngai akijira o bwana sifiwe sana atiriri nigukumenyithia uria gugatwika riria madhuguta maria maruru makonanio o maria makonanio ithiriro ini talakia idemwire madhuguta maria makonanio ithiriro ini ugwe tiguthiru no nigetha tumenye ithiriro ri hakuhiri moko ma andu a Ngai ni mathatite ndikano anyita nigetha tumenye ithiriro ri hakuhiri andu a Ngai ni matahitwo ciana no ririkana hede ya Elijah na Elisha atumia matietikagira gutahwo ciana matietikagira mathi ya kugira hinya kuri andu acia Ngai na makero methe ndigithu na Ngai akonekana Mwathani arogocwo muno umuthi uyu ri tutire na witikio cio ciana citũ nĩ thiu nĩ itahĩtwo nĩ njohi igatahwo nĩ ũmaraya igatahwo nĩ bangi igatahwo nĩ ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ maingĩ matahĩte ciana citũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ciana citũ ona ciaga gũtahwo nĩ arandũrani nĩ itahĩtwo nĩ ndaimono Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ moko maitũ ona tũkĩambararia na igũrũ kũrĩ Ngai Ngai ndarona moko matheru arona moko matitikanĩtie moko mathahite mirino itu tugithie kumituria na tugithie guturia ndumbere ya Ngai mirino nitukanite mwitiyo ri ndurareka ono kiamba guturia maruga ba kuhura hau nigeto hote kuhoya tondu renda kugia giko na ni wega utheru no mwega no ruha turi uhoro ini wa kunyiha na kwirega na kwiyaga uthamakini wa Ngai ati ni ngukumenyithia uria gugatuika riria mathuguta maria maruru makonanio Mwathani arogocwo muno riria mathuguta maria maruru makonanio ni ngukumenyithia tathikiriria wiigwe o maria makonanio ithiriro-ini tondu uhoro uyu ukonie giathi tathikiriria ni tuguthoma uhoro wa giathi hanini giathi kiria gitwitwo kia ihinda ria ithiriro no twite giathi kia ihinda ria ithiriro wambe unyite muno ti Jesu Kristo na ti araika arĩa marĩ igũrũ nĩ Ngai ithe Jehova Jire tondũ na Jesu we mwenyewe oigire ndoĩ mũthenya wake hajui ndoĩ katigwo kiugo kĩa Ngai kiugaga tondũ Jesu nĩ eragwo nĩ andũ atĩrĩrĩ na nĩ eragwo tũmenyithie ithirĩro rĩa mahinda ũrĩa rĩtariĩ tũkaheo signs andũ makerwo maũndũ marĩa mekuona maũndũ marĩa mekũigua na maũndũ marĩa megũkorwo magĩka
atari nire ithiriro ria mahinda ndi kana ni uramenya urathi wabiririe kuhinga tene na riwa ndoma menyerete marorete na hani huite kwenda tukinye neno ni ithiri ndirakuyira ta murata wakwa andu matikamenyere urathi ithe utirigitiri fo andu mamenyera ngai mamenyera ngai mamenyera ngai andu marorete kuriganirio ni daimono mamenyere urathi ona urathi ukihinga magawe gutauko mageciragia ni mathina maria methi no ni urathi weka atia urahinga na ni uhoro muritu muno ucio ndakuhutiria utangitaurirwo ni roho wa ngai ndungitaukwo ni uria ndoiga andu marorete kumenyera urathi ta riu ri githe Danieli utowe waritie uhoro wa ndiuĩ kana ni Danieli inya kamũrainĩ ga ikũmi na igĩrĩ githe tiwe waritie uhoro wa ũrĩa ũmenyi ũkongerereka thĩinĩ wa thĩ ta riu ũgĩ rĩ ũcio rĩ tũkĩrorete kũũmenyera ai ũgĩ wa intaneti nakĩ na maũndũ marĩa mangĩ na maya ũrĩa tũkĩhũthĩra tũrorete kũmamenyera nĩ tũkũmenyera ũrathi ũguo rĩ mwene wĩra agĩũka tũtikũmenya tũkĩhobanĩrio tũtikũmenya tũkĩhobanĩrio ariũ na arĩ ithe witũ tondũ andũ nĩ tũmenyerete ũrathi rĩu nĩ tũramenyerete kaibuku rĩa Luka koigĩte atĩrĩrĩ atĩ mũthuri rĩ nĩ agakorwo na aria atano atano atatũ makararia rĩ na rĩ makararia atatũ gatigwo mandĩko moigĩte na nĩ Jesu oigire atĩrĩrĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ na tondũ nĩ ndĩkĩtie gũgĩikia ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ gũkũ mũhuro warĩa gũkĩrwo nĩ gũgakorwo na mũthuri wĩna ihĩ cigana ithano igĩrĩ ikarari ithatũ na ithatũ nĩ mbugĩrĩrio ĩkuo kana ti mbugĩrĩrio mwathani arogocwo mũno tũrorete kũmenyera ũrathi na tũrorete kũmenyera ũrathi na njĩra tũkũhobanĩrio tũtekũmenya nĩ atĩa ta rĩu na ithĩ gũtirĩ na ũhoro wa nyamũ ĩretwo vaccine angĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ ĩroragana angĩ nĩ njega bwana sifiwe sana ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũkũ gwitũ kenya rĩ ndiũĩ gũkinya rĩ ndiũĩ kana nĩ mweri wa ĩrĩ kana nĩ mweri ũyũ ndiũĩ ngai witũ nĩ atũteithie na tũhe roho wa ũgĩ na ihinda rĩrĩa ngai egwĩkĩra ciugo icio kanua-inĩ gakwa nĩ ngwaria no ndenda gũkuonia na twathoma hau kĩanda haha ibuku-inĩ o rĩrĩa Danieli nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa ũrĩa andũ mekũragwo matekũmenya nĩ kũragwo maroragwo tondũ mekũhithũkĩrwo nĩ mũthamaki ũcio o rĩmwe andũ matekũmenya tondũ andũ nĩ mamenyerete ũrathi andũ rĩu nĩ mamenyerete ũnabii andũ nĩ mamenyerete kũhingia ũrathi na matiramaka bwana asifiwe sana rĩu andũ nĩ ũrathi marahingia na matiramaka tikana nĩ twanyita ndungata cia ngai mandĩko makoiga atĩrĩrĩ tarekia ngũcokerere haha kamarainĩ ka 19 akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ nĩ ngũkũmenyithia ũrĩa gũgatuĩka rĩrĩa mathũgũta marĩa marũrũ makonanio o marĩa makonanio ithirĩro-inĩ mwathani arogocwo tondũ ũhoro ũyũ ũkoniĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kĩa ihinda rĩa ithirĩro gĩathĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kĩa ihinda rĩa ithirĩro na gĩtuĩtwo nĩ Jehova Jire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ mwathani arogocwo bwana asifiwe sana tareke ndũrũme ĩyo wonire ĩna hĩa igĩrĩ-rĩ rĩu nĩ kĩroto kĩrataũrwo na ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ tondũ nĩguo tũthomire nũ ũrataũra kĩroto gĩkĩ nũ ũrataũrĩra Danieli kĩroto gĩkĩ bwana asifiwe sana nũ ũrataũrĩra Danieli kĩroto gĩkĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli inyanya na rĩu twĩ kamũrainĩ ka 19 na rĩrĩ kĩroto nĩ kĩambĩrĩria gũtaũrwo tũrathomire ndĩramwĩra nũ wambĩrĩria gũtaũra kĩroto gĩkĩ nĩ mũraika wĩtagwo Jibiraeli mwathani arogocwo ti Gabrieli nĩ Jibiraeli Gabriel mũraika Gabriel e wĩra wake mwathani arogocwo nĩ angel ũgwĩtwo Jibiraeli bwana asifiwe sana na nĩ ohĩgĩrĩire mũno
nena thiri nyingi muno cia matuini tondu ni waigua ni namba cigana tondu na ithe haria hase kalia githe ndiramwirire oigire niene ni jibiraeri uri urugamaga hari ngai na ndirakuria tiri sekalia ariu ari muthinjiri munene ari ndungata ya ngai na akorereirwo ni muraika uyu kigongona-ini agicinira Jehova ufuba hede ya gwataniro ya yetagwo ya afia uguo mite ya cuko yagwirire mundu gwitwo Sekalia na tareke ngwire gutire igongona ringire arutirwo uthinjiri-ini ucio riakinyire hau igongona riria ningire ambiririe ria New Testament ni Simeon niwarutire ni Simeon niwarutire na arutire igongona ria kwamukira Jesu na kumuingiria uthamaki I mean uthinjiri-ini ti uthamaki-ini sorry kumuingiria uthinjiri-ini akimuingiria muthi uthinjiri-ini Simeon Sekalia niwe waciarite mundu ugwitwo Johana na ugithoma maandiko thiini wa ibuku ria Isaia yaritie ikoiga atiriri Bwana asifiwe uhoro wa kurungaria njira cia Ngai ciarungaririo na ciatheririo ni mundu ugwitwo Johana agitheria na agitheria na agitheria tondu waciarirwo mbere ya Jesu Kristo uguo kuri kihatwa nekeretwo gia kuhata na gikonfess na kanua gake akiuga uria uroka thutha wakwa ndigaine ndigaine kumuohora nginya karurigi gake kairatwo tondu ni mundu very senior uthamaki-ini wa Ngai mwathani arogocwo ngiuka ni turanyitanira andu a Ngai uguo Sekalia o uguo ari wa muico kigongona-ini giothinjiri na gia gucinira Jehova ufuba hindi ya ngwataniro ya afia uthinjiri wakinyire hau wa Old Testament Jesu agiciarwo Sekalia agithenga akiinuka mundu uria watigarite kigongona-ini muthinjiri e muthinjiri Ngai ni mundu ugwitwo Simeon akiyukia Jesu Kristo akimuingiria kigongona-ini uguo kigongona ki hinya wakio ari na ari ithe witu na ndukanathake na kigongona Simeon aririe ciugo ici riu mwathani ni njugira uhoro nie ndungata na ngombo ya wira waku tondu ni guthie guthie kuhuruka uthinjiri wa makithengio wira-ini wametore wakwa kazi Johana athengirie ithe Simeon athengio ni Jesu Kristo mwathani arogocwo muno kigongona ni kiri hinya wakio na ni kiri uhotani wakio leke thiĩ ngahuruke na thayũ no nĩ ngenete mũno ciugo iria ciaigirirwo nĩ Simon akĩiyũkia Jesu Kristo nĩ ngenete mũno tondũ maya maitho makwa leke hũthĩre kiugo gĩkĩ nama nama nĩ nyonaga ta hagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo ũguo maya maitho makwa nĩ monete kũhonokania gwaku Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitanĩra maitho makwa nĩ monete kũhonokania gwaku nĩ nyonete ũkĩhonokia Isiraeli ciugo ici nĩcio ici mũndũ ũgwĩtwo Simeon arahũthĩra nĩcio ihũthagĩrwo mũno na nĩ cihutanĩtie na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 tondũ icio nĩcio Jesu arũgamire nacio ci cia mbere kigongona-inĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa tondũ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Simeon nĩ akiri atĩ nĩ athire na ũthĩnjĩri nĩgetha ahunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo na mohoragĩrwo kũ kĩgongona-inĩ aragĩrie ciugo icio kĩgongona-inĩ icio ndarĩirie werũ-inĩ ndarĩirie werũ-inĩ kĩhunjio kĩa werũ gĩakoragwo kĩrĩ tofauti na kĩrĩrĩe marikabu-inĩ rĩrĩe maĩ-inĩ na ũtuĩrie mũno gĩkoragwo kĩrĩ tofauti nginya na maandĩko ũmũthĩ na kĩrĩa Jesu anarĩria thinagogi-inĩ na kĩrĩa Jesu anarĩria mĩthigiti-inĩ tondũ nĩkĩ hau nĩ ndĩkũhe thiri Bwana asifiwe sana na hau nĩ mũndĩri na njĩ macaria mũnengere kĩndũ nĩgetha ndĩmũhe thiri ya ihunjio icio ciakorwo ciĩ tofauti nĩkĩ ketambe tũheo rwĩmbo nyambe ndĩkenere hanini o rwĩmbo rũrĩa rwĩho
na ngai witu ni mwihokeku. Tugati tere wa igwa kiorio, tugendo roro
ariho para iria siothe twana hurana ugati tere baigwa kyuria uge dorulu lugathirare wathanye igiria gokata moishi atawa manyu mutika horie tare na gaja mudure muge ni yetha kathage nikenagio ni roho wa ngai tondu roho wa ngai ni mutheru na roho wa ngai ni we murutani witu munene watutikithomithia gukira roho mutheru wa ngai na ni wega gwetagirira kuigua kuma kuri ngai na ni wega ni tondu wa maundu meri matatu Maria Gai, Agon Famera Dio Kegona in Egeki, Little Gai to Little Hay Wogosi. Twilini Wa Kamula in the Camero Goiri. Traketos or Kerrigi Kamula in the car 19, and Kogera Dua Corona Ihenya. Akejirao, Atere, Niku Comedia Urego Atwika. Liria matugota maria maruru makonanio o maria makonanio ithiriro-ini tondu uhoro uyu ukonie giathe kiria gitwitwo kia ihinda ria ithiriro Mwathani erogoco ndiraria uhoro wa ithiriro na uhoro wa giathe kiria gitwitwo gatwarwo kundu kuraihu muno Ngai twarwo tuteithia ari na ari ithe witu na ni ihinda ria andu methagathage na meterera Mwathani na tigweterera Mwathani na kanua uiro uria wari kuo wa mutugo ndaonokire 1972 mwakaini wa 1972 mweri wa gatatu muthenya ucio kwari thaa inyanya na no njetagirira Mwathani no iundu-ini muthenya wa kuhonoka ni uturagia no ciiko nduturagia Ngai erotuteithia ndurume iyo wonire ina hea igiriri hea icio nicio athamaki a media na Perisia na no turagweta atiriri haha nitugothoma hanini kana haria Ngai egututeithia uhoro wa athamaki aya Mwathani erogocwo niwatauka niwatauko ndurume iyo wonire ina hea igiriri hea icio nicio athamaki ithe ndirakwire rohea oruothe rugamagirira muthamaki gwicia ndirakwirite uguo na gwiciria ni ranyitite uguo tondu ndagutaririe wega Mwathani erogocwo hea icio ina hea igiriri hea icio nicio athamaki a Media na Perisia nitonyitanira ndungata cia Ngai na kio kiro hikiu kiari na maguanyiriri nikio muthamaki wa Yunani Mwathani erogocwo naruo ruhia ruu kiari naruo thithi runene niruo muthamaki wakuo wa mbere muthamaki uria wari kuo wa ki Yunani wa mbere Mwathani erogocwo ta thikiriria uhoro wa ruhia ruru ruinikire na ha uhoro wa ruhia ruru ruhia ruru ruinikire o ruru rwacokire kumera hea inya ndiga guthoma mbere rwacokire kumera hea ingi inya ithenya ria ruo ri hea icio inya nicio mothamaki mana maria makoima uthamaki-ini ucio no matikagia na hinya taguo tondu na ti original ni kumerera ni ndirakwahirie uhoro wa thuna ya irigu na ni cingihaga muno thuna cia irigu kuragerorete irigu ni rimwe
no dunewe ko inerorete ugikorerete ugu ne hia mwanda ni rogo so ati no matikagia na hinya taki taguo hade da gudoma to ni ju ni rata uku ni githutha ini ri riria wathani wa mu ugaitika guthira o riria andu magakorwo makire makirereirie makirereirie haho nyite muno o riria andu magakorwo makirereirie kwagarara watho tadikereria nikio ndiratengeria nigetha nyite haha ni gukarahuka muthamaki ungi nake agakoragwo akiheta uthiu niri nakorwo amenyete maundu maingi mahitho agakoragwo akiheta uthiu akorwo amenyete maundu maingi na agakoragwo akiheta uthiu niri wiri ni kuga ni mundu mwitaki mundu mwiti waliyale ithirana ni kuri andu waragia magakunyira alahe todhiyo ni mwitiyo akari mwuro igati ya liwe ni kiyo iga na niwode na maudu maige mahitho nwe ni hitho eleko mwadhani hera uoso mwana asifiwe sana ena maudu maige muno oe mahitho mwadha makiyo na liri na nimeshiri ya makwa hadoha hadikuwa dato tengere na dikwenda tuthii kahora no ni hari maudu igikuri igithaniria na momotha maki mamwe mama ya mathanite thi mari superpower mafururima ya mehinya muno no thamaki umwe no horo sini dawari tie miaka mingi muno mithiru na jetha ini ndari tie horo cio ngigo muthamaki muna ni egwathana thiini wa bururi wa America no ti munabii no egukorwo e unabii-ini wa kuhingithia watho wa ihiko cia rume kwa rume ucio ni uthamaki namba 1 tondu ni giko ya kunyararia Ngai wa Isiraeli wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Njĩtagwo Bishop John Githiri na tũratungata nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ na nĩ twakinya mũthia wa mahoya maitũ ma hwainĩ na ũgĩe na hinya wa Ngai ndikwenda gũkĩria hau no nĩ tũkwaria na nĩgetha tũtaũkwo nĩ mothamaki maigana mahĩtũkĩte thĩinĩ wa thĩno ya Ngai marahingithia ũrathi wa kũnyarara Ngai ũrathi wa kũruma Ngai nĩ hĩa cigana ciunĩkangĩte na nĩ hĩa cigana imerete na nĩ tũgũcoka tũrore maũndũ macio makanitha-inĩ mũkĩendaga na mũtekwenda mũkĩendaga kũigua na mũtekwenda niĩ nĩ ngũmwĩra amen bye bye. Good night. Enone, Theophilus TV, Morata.